rucine rwa mothe ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia ni twatea ritwa riaku Ngai ni twiga gutire na Ngai ungi tawe we niwe wagiriire rucine ruru Mwathani niwe wagiriire kugocwo Jehova niwe wagiriire guteo na kwambarario Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wagucokeria ngatho Baba ni gutuhe kanya kangi gaguka thiini wa nyumba ino itanitio nawe Jehova tugakwira ni wega Ngai tondu watuma tuone muico wa mweri wetano Jehova tugagucokeria ngatho na tugagutia thiini wa ritwa ria Jesu tugithie na mbere na ibada twinianite hari we Ngai maundu mothe tugwika reke makoni magukugocithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria me njira-ini magiuka Mwathani mahiuhie na nigetha tukorwo twi ngwataniro imwe o thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo karibu thiini wa nyumba ya Ngai gwire wi haria hagiriire tondu Ngai hamwe na ithe rucine rwa muthi arurukire uria mwinake umwire karibu thiini wa nyumba ya Ngai. Hallelujah. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Hey,
Todo Ngai nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Wacemania na hinya wa Ngai
rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩronda woe kanya gaka ũhoere bũrũri wa Kenya ũhoere cukuru ciothe ũririkane aciari arĩa marakuĩrĩirwo nĩ ciana ciao igwatu nĩ ũkũmahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ igwatu nĩ ũkũmambararia mbere ya Ngai igwatu nĩ ũkwĩra Ngai agomane na ngoro icio Baba nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia Jehova owe ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti wothe Ngai owe gũtarĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova twarehe Ngai witũ bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Ngai tũkĩhoera mwathani aciari arĩa meheirwo nĩ ciana ciao mũthenya wa ũmũthĩ Ngai maririkane macerere Jehova Ngai horeria ngoro ciao mwathani nĩ tondũ we nawe ũngĩmenya ũrĩa maraigua Jehova we nawe ũngĩmenya Ngai witũ maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ciao Baba na tondũ nĩ ũrĩ na hinya wa gwĩka maũndũ mothe garũrania ngoro icio mwathani mahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ona ciana iria ibathibitarĩ mwathani ĩtĩkĩra kũmahutia na kũmahonia Ngai na nĩgetha macokerere aciari ao Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũgakũregana na wĩra wothe wa mũcukani ũrĩa hetũire generation ĩno Ngai mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuokĩrĩra wĩra wothe wa mũcukani nĩ tũiga ndarĩ na hinya igũrũ rĩa ciana citũ ndarĩ na hinya igũrũ rĩa andũ aitũ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twaria thakame yaku mwathani ĩthiĩ thĩinĩ wa macukuru mothe bũrũri-inĩ wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩgetha ũgitĩre ciana ici mwathani nĩgetha ũmagitĩre mũthamaki mwega nĩ tondũ we nowe wĩna hinya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ona bũrũri ũyũ nĩtũraũrehe moko-inĩ maku Ngai oi no tũrabatara tha ciaku mwathani nĩ tũrabatara tha ciaku Ngai nĩ tũrabatara tha ciaku Jehova thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa thĩ yothe mwathani nĩ tondũ tha ciaku Ngai nocio ingĩhota gũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova cerera andũ aku Ngai aingĩ mwathani nĩmakinyĩte mũico Jehova angĩ marona ta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ mwathani cerera ngoro ici mwathani ũciarahũre Ngai na ũcihe hinya Jehova nĩgetha ihote gũthiĩ na mbere na rũgendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndakwambararia nĩndagũtĩĩa ngĩririkana kanitha waku Jehova ndahoera kanitha waku Ngai ũrũgame harĩa hehaguo mwathani kanitha waku ũrũgame harĩa hehaguo Jehova kanitha waku ũtuĩke cumbĩ mwathani ũtuĩke ũtheri wa kwarĩra thĩ ĩno Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũrĩa kanitha waku ũbĩrĩte mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrekere Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrĩa twagĩte kũrũgama mwathani ũrĩa twagĩrĩirwo Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũririkane Ngai na ũririkane kanitha waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia nĩ tondũ we wĩ kĩhoti wa mothe Ngai na gũtirĩ ũndũ ũrĩa wa kũgĩtĩra hinya Jehova tũretĩkia nĩ ũgwĩka maũndũ manene Ngai ona arĩa me detention mũthenya ũyũ Ngai ona ũmacerere Jehova Ngai nĩ tondũ wĩna hinya wa kũmacerera ona kũhe ngoro ciao thayũ nĩ tondũ we no ũkũgĩa na njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndagũtĩĩa na ndakwambararia ona ndagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi hallelujah thank you Jesus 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 Jehova we Ngai mũnene we Ngai mũnene Jehova we Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova Jehovah, we Ngai mũnene
araria Ngai nĩtũiga wĩ mwega na wĩ mũtugi Jehova ona tũgĩthiĩ na mbere tũneanĩte moko-inĩ maku Ngai ona ndungata yaku agĩthiĩ na mbere Mwathani mũhũthĩre Ngai witũ kũringana na kwenda gwaku Ngai o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ mũgĩikara thĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Amen, amen. Nĩtũhũrĩre praising team rũhĩ maruta wĩra mwega. Amen. Hallelujah. Twĩna mũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Angĩkorwo twĩna mũgeni no tũgeithie guo. Amen. Ithuothe tukire mushie. Na wega ũguo na mwĩ karibu sana. Kahinda gaka nĩ ngũhe andũ erĩ moke matũgeithie. Koguo gĩkorwo wĩna ngeithi na ũkĩhĩahĩe. Hallelujah. Thank you. Nĩngenaga nĩ gũkorwo muoyo ũmũthĩ. Nĩ tondũ kũrĩa aingĩ marenda gũkorwo muoyo ta niĩ na matirĩ ho. Bwana asifiwe. Gakĩkenio nĩ Ngai. Rekei nyinĩre Ngai rwĩmbo. Woi woi Ngai mũigua tha kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩna nĩ wombire o hamwe na igũrũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo rĩrĩa tũgakinya kũu igũrũ amwe nĩ makorio moima nakũ magetio marũa magũtonyo hiki maore mĩhuko yage kĩndũ mbia nĩcio nyina wa maũru nĩcio iciaraga mawaganu andũ makendia kinya makenina rĩu macokete kwendia arĩa angĩ woi Ngai mũigua tha kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩna nĩ wombire o hamwe na igũrũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo gatũrũme nĩbio gatua cira amere wega ũrĩa mwarĩ naguo thĩ gũkũ ndũngĩoneka ona ndũngĩendeka igai rĩaguo no rĩu rĩho matwarwo mwaki-inĩ na kĩrĩro makiugaga woi Ngai witũ ugaga wĩ watha kaĩ ithiĩte kũ watũheru tũkĩenda muoyo marĩtwa ma andũ arĩa magatonya mandĩkĩtwo mbuku-inĩ ya muoyo nĩyo magathomwo o mũndũ na arĩa ake arĩa atheru matonye ũhiki woi Ngai mũigua tha kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩna nĩ wombire o hamwe na igũrũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo gatũrũme nĩbio gatua cira amere wega ũrĩa mwarĩ naguo thĩ gũkũ ndũngĩoneka ona ndũngĩendeka igai rĩaguo no rĩu rĩho macokio mwaki-inĩ na kĩrĩro makiugaga woi Ngai witũ ugaga wĩ watha kaĩ ithiĩte kũ watũheru tũkĩenda muoyo amen.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Ngwenda kwarĩria Mũgĩkũyũ. Ngwaria na Gĩkũyũ. And I think every state gũtirĩ handũ hatarĩ Mũgĩkũyũ. Mwathani agocwo. Ndiramenya ngwambĩrĩria ha, no nĩ ngwaria maũndũ merĩ kana matatũ na mũthikĩrĩrie. I'm a freedom fighter. Ndĩ rũciaro rwa freedom fighter. 1952, emergency declare. Mũndũ ũrĩa wonirio kaka ni Kikuyu Embu kai mũtangĩrĩkia hau hangĩ na tũkĩheo passbook ya gũthiaga nayo. Kikuyu Embu and Meru ĩyo rĩu nĩ Mount Kenya. Mũrathikĩrĩria na Mount Kenya nĩo aingĩ Kenya na Ngai witũ no aiguire tha, atũiguire tha tu, aiguire Mũgĩkũyũ tha na mũiguire tha. Tondũ Uhuru ndwaheirwo Mount Kenya peke yake, waheirwo andũ othe. Nĩndamwĩra ngwarĩria niĩ Mũgĩkũyũ ũmũthĩ, nginya other tribes mena uhuru wao na mũrũi wa mbara. Mũrũi wa mbara arĩ Mũgĩkũyũ. Niĩ mwene nĩ thiĩte gĩthaka, nĩ ndwarĩire imaramaririo ndĩ kairĩtu kega, nĩ hũrĩtwo mũno, no mwĩtia Uhuru ndetĩirie Mount Kenya peke yake. Is everyone. Mũndũ wothe wĩ Kenya nĩ etĩirio Uhuru na nĩ aheirwo. Why Mũgĩkũyũ aheirwo passbook? Is somebody can tell me? Hatirĩ ũngiuga kaũndũ wa nyeki. Ona cũcũ ndakwĩrĩte kaũndũ cũcũ waku. Ha? Mwĩciriei mũno Mount Kenya. Na ngwenda kwarĩria state yothe ya America. Akorwo nĩ mekũnjigua tondũ nĩ njiguaga amwe makĩnjĩra ndĩroigire. Be calm. Be calm. Kiugo Mũgĩkũyũ. Be calm. No ũndũ ũmwe tu ingĩenda kuuga nĩ kũhoya. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũhoyaga Ngai, nĩ mũndũ ũĩ Ngai kuma kĩambĩrĩria gĩake, kĩmerera gĩake, kwoguo be calm. Ũndũ wa kerĩ, andũ arĩa me mũciĩ mena thĩna. Mena thĩna. Ta ririkanagia Gĩkũyũ magĩcinĩrĩrwo na kũu Sigoi. Ona me kanitha ta gũkũ magakorwo magacinĩrĩrwo magakuo thĩ. Be calm. No, nĩ ndamũhe wĩra wa kũhoya. Hoerai mũciĩ witũ wa Kenya na ndikwenda na mũno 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 kiugo Mount Kenya kwĩna thĩna. Tũtiũĩ kana nĩ kwĩhia twĩhĩtie na tũtiũĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ kwĩhia hĩtie Ngai kana Mũgĩkũyũ nĩ atĩa ekĩte, but akorwo kwĩna rĩhia tũhere na tũhere ithuothe. Onacio me mũciĩ nĩ mahere tweterere Ngai. Kwĩna thĩna na ndiramwĩra ũguo itoĩ, I know. Kwĩna thĩna. Nĩ mwakĩrwo thibitarĩ ya Ebola
na nĩ njake nĩ kũrĩka ĩrarĩka. No rĩrĩ public bũrũri wa Mũgĩkũyũ na thĩ yothe ĩramenya rĩu na media. Ebola ĩtuthũkĩte Congo nĩkuo marwarĩte biũ wega. Ithe tikuo mangĩragĩtwarirwo nĩ mũthuri wa gũkũ ndikũmũgweta rĩtwa. Matingĩragĩthire gwaka thibitarĩ Congo. Mwathani agocwo. Mangĩrathire Congo no ti Nanyuki kwa Mũgĩkũyũ. Ona Sigoi gũtikĩrĩ o mĩgũnda kana gũtirĩ Rift Valley. Na kũu Sigoi icio na Gĩthumo rĩ na Gĩthii rĩ gũtirĩ mĩgũnda ĩngĩakwo thibitarĩ ya Ebola. Why Kenya? Niĩ ngwenda kũmũtigĩra ũũ atĩ rĩu tũrahĩtwo ta kabũri karĩa gathiaga kũiya mbũri iria ithiaga kũiya mĩgũnda. Irarĩithio ĩno kamwe nĩ karora gagathiĩ gakahĩtwo gagacokio. Hii ni kweli? Rĩu ũguo nĩguo Kikuyu, Embu and Meru nĩ twahĩtwo na njĩra ĩyo. No rĩrĩ nake Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩ ũcio ndahakagwo. Let us wait and see. Na nĩ ngũhoya Ngai ahe mĩaka ĩngĩ 2-3 ndĩmaigue na ndĩmone. No hoyai Mount Kenya, hoyai tu tondũ tũtiũĩ what is next. Hoyai Ngai tondũ nowe ũngĩhoreria kĩhuhũkanio kĩrĩkũ. Ndamwĩra atĩa Anyeki? Ngai nowe ũngĩhoreria. Mũgĩkũyũ nĩwe wathamirio, baba athamirio mĩaka 7. Niĩ na maitũ twarĩ Moro tuokĩire detention mĩaka 3. No rĩo twarĩ Naivasha, riũa rĩa Naivasha nĩ rĩũru mũno. Andũ makuĩrĩire kũu mũno nĩ riũa na kwaga irio. Nĩ ndamũhoya na nĩ ndamũthaitha ndũgamĩte mbere ya Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, ũrĩa wonaga hitho-inĩ, ũrĩa ũĩ biũ mbara ndahũrirwo. Niĩ amũrathime, amũteithie na arathime bũrũri gwitũ tondũ kũu ti gũtheke. No rĩrĩ ndĩkie gwatuthũka kaũndũ ndadi nĩ mũkũigua mwĩ Amerika ya Kenya ndĩkahoreka. Nĩ roka tondũ hana mbura tũtungĩirie mũrona matukũ ũrĩa mũkoiga nĩ gũkura. No rĩrĩa riura itu rĩu rĩrĩa riure no mũndũ gwĩtwo Mount Kenya nĩ mũkanjĩra ndĩ gũkũ. Ngũhoya Ngai tu mĩaka ĩngĩ 2 kana 3 njikare. Ũcio ũngĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ njirani mũciĩ kana kũrĩa umĩte Ngai mahei gĩa kũrĩa. Mena thĩna 100%. Atĩkĩ mena thĩna 100%. Na mũno mũciĩ ũrĩa wĩna mũndũ wĩ Amerika rĩ matirakoma. Naomi gũtirakomwo. Rĩu tawe wĩ Amerika andũ anyu me Kenya matirakoma. Marerwo ithe Naomi ndarĩ Amerika nena ciana gũtirĩ toro ũrakomwo. Matirakoma ndikũmũhenia. Kuna shida. No Mũgĩkũyũ mbura yoira ĩitĩke. Nĩ mũranjigua wega? Ĩyo mbara ma tũrũrĩrĩ tũu 42 tũu mũndũ tũu ekendete mũndũ tũu kwa kuwa nilichapwa na mimi najua.
Detention nimepitia mimi najua. Na kuthoma na zena utahana zena. No reke ndimwire. Itu ria Mugikuyu marĩrĩa rĩrĩ itambura yuge nĩ yure. Rĩrĩ iteka nĩ mũrĩnjĩra mwe Amerika inyuĩ. Mahei gĩa kũrĩa nĩ megũkena. Na ndacokia ngatho nĩ arĩa maheaga. Ũguo na mĩaka ĩyo yakwa. Na ngacokia ngatho nĩ kanitha ũyũ mũnanipenda sana. No rĩrĩ wendo ũcio mũnyendete naguo extend to the families back at Kenya. No itu rĩa mbura rĩambĩrĩria kura. Kikuyu, Embu and Meru, they are very ready. Na mwĩho inyuĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Ngwĩciria niĩ ndirĩ mũgeni, ndinoka ta ndĩ mũgeni, nĩ mũnjũĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo wa Ng'ondu, kana ithe wa Rora, kana ithe wa Nduta, kana ithe wa Ng'ondu. Makĩria Mwathani ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ndaigua ndaikara harĩa, nĩ ngwĩka ũru, tondũ nĩ ndĩarĩ mũciĩ. Na nĩ ndĩraceirie kũndũ kũingĩ, na marandũma ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ ndĩraceria makanitha maigana ũna, na ndĩracera Children's Orphanage, na ndĩracera o kũndũ kũngĩ, o wĩra wa Ngai. Na ta ũrĩa maitũ auga, rekei ndĩmwĩre Kenya ti kwega. Niĩ nĩ ndĩrarĩ kũu, na nĩ ndĩronire ti kwega. Na makĩria mothe, ũrĩa tũngĩka nĩ tũhoere bũrũri witũ. Bũrũri witũ ti mwega. Na nĩ njũĩ arĩa marathikĩrĩria magathĩti-inĩ, kana magathikĩrĩria YouTube, na ũrĩa kũrathiĩ na mbere ti kwega. Tũhoere andũ arĩa aitũ me kũu mũno, nĩgetha Ngai amaririkane. Na ithuĩ twĩ gũkũ, rekei tũrute wĩra biũ, tũteithie, o ta ũrĩa maitũ auga, tũteithie andũ arĩa me kũrĩa tũmatigĩte. Na wona kahinda ũngĩona kamweke, ĩto ũmwe kana erĩ, moke gũkũ nĩgetha mahote gũteithia andũ. Ngai amũrathime mũno, na mwĩke wega, rekei tũthiĩ na mbere tũkĩhoagĩra bũrũri witũ. Nĩ njũĩ nĩ mũrathikĩrĩria mũkaigua metha ũrĩa araria me hamwe na Gachagua, na nĩ njũĩ mũtirĩ ageni, nĩ mũmenyete maũndũ macio ti mega. Na twencourage andũ na kũrĩa, nĩ nguga na sorry twĩ kanitha, rekei twĩre andũ moe kura. Nĩ tondũ mĩaka ĩngĩ tũngĩthi mĩaka ĩngĩ 5, o ta ũrĩa mwaigua maitũ akiuga, tũtirĩ handũ hega. Na especially ithuĩ twaragia lugha ĩno, rekei twĩmenyerere mũno. Niĩ ndĩrarĩ kuo, na no ngũthiĩ Ndithemba, Ngai ahe kamweke, koguo tũririkane andũ acio. God bless you so much. Amen. Twarahoke. Kĩu no kĩrĩro kĩa andũ, rĩu nĩ ngwenda o toguo mamwanyikie gũtwĩrĩte kahinda kĩao, mau mwaigua mũmanengere Ngai. Ti wega mũndũ akĩinũka na a lot of burdens. Rĩmwe burdens nĩ cikũihũra meciria na cihũre ngoro, na mũndũ atangĩke makĩria. Tũhoe. Everlasting Father, I bless your holy name. King of glory, the words and the cries of your people, I ask, O Lord, they may come up to you. May you hear the cry of the children, O Father. May you hear the cry of the mothers. May you hear the cries of the fathers. Everlasting King of glory, I commit the country of Kenya and Africa at large. Everlasting Father, for you have set us, O King of glory, as watchmen.
Therefore, my Father, we have come, O Father, O Lord, to make a report, O Father. We have come, O King of glory, to make a petition, my Father and my God, for you have granted to us, O Lord, that we may approach, O Heavenly Father, your throne with all boldness. I ask, O Lord, that you may sanctify our minds, that you may sanctify our hearts. Everlasting Father, that you may cleanse us, O Heavenly Father, that we may wash us by your word. Thank you, everlasting Father, for you have called us into a great kingdom, and we are citizens of heaven. My Father and my God, let this truth, O Heavenly Father, now there be for me. Let this truth therefore be for all of us, O King of glory. Whatever, O Heavenly Father, that has been spoken, O my Father, I ask that you may cleanse it. My Father and my God, that you may wash us, O Heavenly Father, as white as snow. King of glory, may you give us a clear conscience. I thank you for the blood of Jesus that clears our conscience. I thank you for the blood of Jesus, oh Father, King of glory, that was poured on Calvary, oh Father, on behalf of each and every person. My Father and my God, now I claim this blood over our lives, oh King of glory, over our minds, over our hearts, oh Father. Father, I commit to you, my King and my God, all these burdens, everlasting Father, as they have brought them to this post. My Father, now I commit them unto you. Thank you, everlasting Father, for these three that have spoken, oh Father, and cried out for their country. Father, as a king sits on his throne, he scatters all evil with his eyes. Therefore, let the wicked, my Father, be scattered. Let them be brought into nonsense. Let them be brought into nothing. Everlasting Father, let those, O Heavenly Father, who speak wickedness, O Father, let their words, O King of glory, be brought into nothing. My King and my God, may you exalt, O Heavenly Father, the voices of the wise. My King and my God, my Father and my God, be magnified. This I pray, trusting in your holy name. Amen, amen, amen. Omwikarede, omukehargeria mohothi, nigoria Mr. Mashari arotuteithia. Duragana dire te hata koreha. Dire wotugi oyomunene wangai. Dire ne muranta verutere ageko. Negeda duike mugai wa moyo. Nikoderera andereira. Akenderera onoke. Nikonderera andereire akenderera duke mudingu. Nikoderera adereire nikoderera ndure moyo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Father, I bless your name. I thank you for the giving of your people. Father, may you bless them. This that you have given unto them, that they have also brought back into your house. Lord, because you are the judge of our hearts. King of glory, may you bless us according to the measure of what you see. Thank you, everlasting Father. Open the eyes of our understanding. I ask, O Lord, that if there is any rain that is falling on anybody, any rain that has been sent against anybody, that Father, as your servant, I stand as a shield. My Father and my God, may you continue to shield us and to hide us under your unapproachable light. Thank you, my Father and my God. Let your voice
overcome us and keep us still. This I pray in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Mr. David, Mother Nirogosho, good to see you. Amen. Umuthi gwenda kwaria uhoro wa thakame ya Jesu, the blood that was poured on Calvary. Na nijue mam ni egututeithia, koguo Mr. Masharia na udeithia haha. Tuthie John ikomi. Nikudirira, adirira, nikudirira. Amen. Kei tuthome Johana 10:10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Amen. Mũici okaga kũiya, kũnoha, kwananga na kũũraga. No Jesu aratũma ngoro citũ cihorere nĩ tondũ augĩte, I have come that you may have life. Njũkĩte nĩguo mũgĩe muoyo na mũgĩe muoyo makĩria. That they may have it more abundantly. Na mũici nĩ okaga na njĩra nyingĩ. Nĩ okaga na njĩra ya meciria, negoka na njĩra ya maitho kĩrĩa mũrona, na njĩra ya matũ. John 5 verse 11. Johana 5:11. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa wahonia nĩwe wanjĩra atĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Oya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Afarisi magĩũka magĩkora mũthuri wahonirio nĩ Ngai, na makĩmũria, ai, nĩkĩ ũkuĩte mũkondoro waku ona Sabbath? Gĩtũmi nĩkĩ kĩngĩtũma ũrute wĩra? What and who has given you the liberty to do that? Then they asked him, who is the man who said to you, take up your bed and walk? Verse 13, but the one who was healed did not know who it was, for Jesus had withdrawn, a multitude being in that place. Mũndũ ũyũ nĩ ahonio na nĩ atuĩka mũgima, na nĩ erwo ũkĩra we ũthiĩ, inuka, you are made well. But Afarisi nĩ moka na manjia kũmũria, what are you doing? Gĩtũmi nĩkĩ? Na I want to paint a picture that wa mbere he meciria maingĩhaga. O toguo mwaigua andũ magĩkaya, he story nyingĩ citũmaga nginya wone, by the way, nĩ ta maũndũ ti mega. No ndĩrenda gũtũririkania atĩ Jesu okire so that we may have life and life more abundantly. Jesu okire nĩguo tũhonoke na tũhonoke makĩria. That he came that I may be saved
and live a life that is in abundance. So what does this life in abundance look like? Maisha maya makinyanĩire matari atia? Tondũ wa mbere thaa ici niĩ njikarĩte haha ndĩ sawa. Then what else is in this abundant life? Tuthiĩ Aroma ithathatũ mũhari wa 23. Aroma 6:23 roiga atĩrĩrĩ, nĩ gũtuĩka mũcara wa wĩhia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga kiumanĩte na wega wa Ngai nĩ muoyo wa tene na tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Nĩ gũkorwo kĩheo kĩrĩa hetwo kĩ thĩinĩ wa Kristo. Rĩu he kĩndũ niĩ hithĩirwo thĩinĩ wa Kristo. Na kĩũria gĩakwa ũmũthĩ nĩ, ũcio wahonokirio nĩ oririo, ũcio wa kũhonokia no? Akiuga nĩ ona ndiũĩ. Kĩũria gĩakwa ũmũthĩ nĩ tũĩ no ũtũhonoketie wa mbere. Nĩ tondũ you can be given some money, ucoke wĩrwo by the way, ici ndakũnengera ĩrĩ, hena ingĩ ciĩho, we ambe ũthiĩ nĩ ũkagĩra. Kana ngwĩre nĩ ndakũnengera icio ingĩ nĩ ngũigĩra handũ, we ũgoka ũnjari. What is your due diligence? Ũgwĩka atĩa? Wa mbere nĩ ũkuoya namba ya mũndũ ũcio na ũmbe ũmĩandĩke, tondũ nĩ amba nĩ akwĩrĩra. You would want to secure whatever or whoever it is that has promised you the rest. Na rĩu kĩũria ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ tũĩ Jesu ũyũ watũhonokirie. Nĩma nĩ atũhonoketie, no ena kĩrĩa atũigĩire. We have not gotten to the fullness of this eternal life. An eternal life nĩ kũmũmenya. Nĩ kũmũmenya. That I may know him. This gift that has been given, for the wages of sin is death. No rĩu tondũ nĩ amba nĩ anjeheria gĩkuũ-inĩ rĩ, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. That means he maisha mahithĩtwo thĩinĩ wa Jesu that I need and I ought to do my due diligence and seek it. Rĩrĩa Jesu atwarirwo kwa Pilate, Pilate akĩmũria, we nĩwe njiguaga ũhoro waku? Na Pilate agĩcoka akĩmwĩra, by the way, I have power to release you or to keep you if I want. Jesu akĩmwĩra, you don't have power. The only power you have is that one given to you. And I don't know if we understand who Jesus is. Jesus said that for me, I can call a legion of angels and they will come and rescue me. O maniate, heaven will corrupt or be bankrupt for Christ. Kĩrĩa gĩothe kĩ matu-inĩ gĩkoragwo gĩetereire ũrĩa Jesu ekuga. That all things have been given to Christ. And if all things have been given to Christ, then they also do belong to me. But it is important that that once I know Christ, all these things belong to me. No, nĩndahonokirio. No ndathiĩ ũguo rĩ, ngĩkorwo nĩ meciria maingĩ, ngĩkorwo nĩ andũ maũndũ makĩingĩha. The devil comes to kill, steal, and destroy.
It is important tumenye who has secured our victory. Na ndimumenye tondu ona ingeinaini uguo niguga uyu niwe wandeithurire. Na tondu ni andeithurire, he still stands to keep me. Ate bara ciumira na kou kana na kou, I will stand firm and know. Ni nguhorera haha na menye ati uyu wahonokirie kuma the penalty, because the penalty was death. Tware tukue. That I will stand. Ona ndaigua story na guku kana na guku, jikare ngimenyaga ati nie ni ndahonokirio na ni honoketio ni Jesu. No, the issue is ni njui no wahonokirie, ni njui no wena kiu kingi ahithiire kiria ahonokirie nakio. If eternal life is to know him, do I know him? Ni ndimui. Inywe muhikanetie, ni njui he handu mwacemanirie, na mwacemania ri ni wendire kumenya details cia gwake na ni endire kumenya details cia gwaku. Ni mwacenjanirie namba ni tondu ni wonire haha hena kindu. You secured something. And so my question is, have you secured any information about Christ? He kindu wewe igeire, ni wigeire information yaku ukamenya, by the way, ino niyo address yake, ndamubatara gukora guku. It might sound weird, but ndikwenda kurio ati no waguteithurire na njuge ye ndiuwe he mundu uma na hau anjirathie. Because at that point you will be robbed again. Na maita maingi mau nimo maisha maitu. Nima ndi muhonoku no ndiri ona guoya. Nima ndi muhonoku no ndiramaka ni maundu maria mekuo. Na ndirenda ati ndimumakie ati mutiwe Ngai. Ndirenda ndimu encourage tumenye Ngai uyu who secured eternal life. Let me check on him again. Agikorwo niwe wandeithurire from the penalty of death. From the penalty of death. He laid his aneanire maisha make niguo nie ndeithurwo. Niki riu kingi agikinyuma. Nie kunyuma that my mind may be still. Nie kunyuma ati I will have confidence ona kuguthiete kana guthiete. Muini akiuga ena thire muingi ni undu wa wendo uyu. Na ndoya ngiuri hatia. No uri ukuri ni kumumenya, we mumenye. Let me know him who secured salvation for me. Ni tondu muthenya no ugoka. The Bible says that your enemy, the devil, will come at an appointed time and will test you again. Ni athiaga uguo na agacoka. And my prayer and my hope is that you have a solid rock that you're seated on. That waina ini uguo no ukurugama. Biblia yugaga verse Hebrew 3:8. Mom. Ahibirania. Ithatu mweri wa inyanya. Ahibirania 3 mweri wa inyanya riga atiriri. Tigai kumia ngoro cianyu ta hindi iria mwanjukiriire o muthenya uria ndagereirio
werũ-inĩ. Tigai kũmia ngoro cianyu. Na ngoro citũ ciũmaga mũno mũno nĩ maũndũ maingĩ tũiguĩte na tũmenyete. The Bible says today is the acceptable day. If you hear his voice, and faith comes by hearing, and by hearing of the word. Can I tell David? Amen. The Lord bless you. 2 Corinthians 6:2. Akorintho wa kerĩ 2 ĩroiga atĩrĩrĩ, amu ekuga atĩrĩ, ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka-rĩ, nĩndagũthikĩrĩirie, naguo mũthenya wa kũhonokanio-rĩ, nĩndagũteithirie. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo mũthenya ũcio wa kũhonokanio. Naguo ũcio nĩguo mũthenya wa kũhonokania. Today, tira nĩarakwĩra hĩndĩ ĩrĩa we wabataraga nĩ ndagũteithirie. Ona ũmũthĩ I still stand here to help you. I am still here. Jesus is here with you. The Bible says that sound wisdom is stored up for the upright. What is sound wisdom? Nĩ gũkorwo meciria makwa nĩ ngũikara ndĩna thayũ. That my head will remain still. Ndigũtangĩka ngoro. Bibilia yugaga ati, do not be marveled when you see oppression, because there is a higher official and a higher official over that official. Ndirenda gũteng'era mũno. Kĩrĩa ndĩrenda gũtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ watũhonokirie-rĩ, atũhonokirie na agĩtwĩrĩra maica. Let me focus on this. Let me not be deterred. Fita erirwo we ũka. Oguo athiĩ nĩ akinyũkirie na agĩthiĩ, agĩcoka akĩeheria maitho. And the truth is, the waves are there. Ti atĩ maũndũ mau tũraigua matirĩ ho, mekuo, no maitho makwa meha. Maitho makwa meha. Where will I keep my focus? He mũndũ nĩ mũkĩũĩ gas station nĩ kũrĩ freezer. Agĩthiĩ agĩstock indo, mũrango ũkĩhinga na thutha. Rĩu mũrango wehinga na thutha, agĩikara hau akĩrũgama. Rĩrĩa andũ mokire kĩroko makĩhingũra magĩkora he froze to death. No freezer yarĩ horie. How? Nĩ tondũ meciria make nĩ mamwĩrire, rĩu niĩ nĩ ndathira. And my question is, if God is the king over all things, then what report will I believe? Nĩ riboti ĩrĩkũ niĩ gwĩtĩkĩra na ngũrũgama nayo? The truth is, the freezer was off. If the man knew that or believed that, he would have been fine. Nĩ ndĩrenda tũteithũke na tũhote gũteithia andũ angĩ.
nĩ tondũ andũ acio me mĩena ĩyo onao ngoro ciao nĩ njũĩ nĩ cirabatara ũteithio wanyu. No andũ erĩ me mĩtego-inĩ matiĩteithania. Nĩ harabatara ũmwe akorwo nĩ mũrute mũtego-inĩ nĩguo ahote gũteithia ũcio ũngĩ. Roma 3:26. Aroma 3:26 ĩroiga atĩrĩrĩ, agĩgĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake o matukũ maya tũrĩ, kũmenyeke atĩ we mwene nĩ mũthingu na atĩ nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu o ũrĩa ũkoragwo ehokete Jesũ. Nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu o ũrĩa akoragwo ehokete Jesũ. In him we have the redemption, to demonstrate that at the present time his righteousness, that he might be just and the justifier of the one who has faith in Jesus Christ. What does this do? If I am made just, then it has to happen. Because in the eyes of God, the one who's making a claim, that he justified us in him. He justified us in Christ. And so, let me be encouraged that I will make my petition as him. Jesus says that I have a legion of angels. And it is important that I know that I am justified, and my boldness to approach now the throne is important. So that because that peace now may reign because I am here. Let me know this truth. Let this eternal life now be in me. Let me believe in this truth so much so that when I see wickedness, I will be quick to bring it down. But I will not talk like wickedness is above me. I will know how to handle it. Because, first of all, and I will be like the man in the freezer. Jesu onatenek oduonomwe. The dove came on landed on his shoulder, and God said, "This is my son who I am well pleased in." And it is important for us to know that first of all, our sins are forgiven. Second of all, we have been made righteous. Third of all, we can approach the throne of God with all boldness, like a little child to the Father. Na Jesu akauga, blessed are these young ones, todo matiwe maundu maigi, matimenyete maundu mathi, matitagikite na matimakite. And I wonder what it was that made Peter walk. It was the simple faith that I see. My eyes will stay on Jesus. And I will be with the one who saved my life. And I will enjoy eternal life. And I will not let anybody rob me of what has been secured for me. Mundu ejera gutiri hindi angiteithura mundu ejera. Ona angemuteithura, that is a crime. It is very important for us to know the truth and our hearts settle on this truth. Because the Bible says
that creation groans. But they are waiting on the manifestation of the sons of God. But the sons of God, they are here acting like the rest. Tutiramenya oyo no. Twarora tutiramenya. Twarora neturona ai oyo anadoe no amutaithurire. Who told you to walk? Who gave you? Who? And we are merely acting like citizens of the world. Ahibirania ikomi, verse 19. Ahibirania 10 mũhari wa 19 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ariũ a ithe witũ, kuona atĩ twahota kũũmagĩrĩria gũtonya handũ harĩa hatheru na ũndũ wa thakame ya Jesũ, tũthiĩrĩre njĩra ĩrĩa njerũ na ĩrĩ muoyo ĩrĩa atũrugũrĩirie na kũhĩtũkĩra gĩtama-inĩ, na kĩo nĩkĩo mwĩrĩ wake-rĩ, na kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai ũtuĩtwo mũnene wa gwathaga nyũmba ya Ngai-rĩ, nĩtũthengererei twĩna ũhoro wa ma ngoro-inĩ, ona twĩna wĩtĩkio o ũrĩa mũiganĩru, ona ningĩ tũminjaminjĩirio ngoro, tũtigaikare twĩna thamiri ĩgũtũcuka, na tũthambĩtio mĩĩrĩ itũ na maĩ matheru. Amen. Tũthambĩtio mĩĩrĩ itũ, tũthambĩtio meciria maitũ. We have now access to the Father. We have now this boldness. You have been made well. It is important that we know that rĩrĩa Ngai akũrora woka onaga Jesu. And I hope this becomes embedded in your head, that when I come to the throne of mercy, when I approach the King, God sees me worthy to be here. And he's like, what is your petition? And it is important that I may have that confidence, so that I may make now these petitions. The blood of Jesus, he who told me, pick up my bed and walk. He fata menye who he is, what he has secured for me with his blood. The blood works, first of all, towards my conscience. Kiria kigikoro ni kiradirikania, kiria kigikoro ni kirashuka. Dhamiri ni ke? Conscience. Exactly. It has cleansed me. Na rĩrĩa ingĩririkanio nĩ kaũndũ ta kau, he bata ndirikane that there is a cost that was laid and it was sufficient. And it is important that I am not robbed of this truth. It is important that I keep this truth with me, because first of all, the truth sanctifies me. And once I'm sanctified, now I have this confidence to continue to approach. Do you kana nore waheteria mundu no kaigua he muthi kidehithio guo wa muno ukehitho guo no riria mwinake na ndugu umuonaga na rimwe no umutengerere na mugakenanira na gutiri kindu mutangirana tondu there is nothing that is messing with your conscience. No ugeheteria mundu ni ukuigua nduri na confidence yo. And so it is important for us to remember, for God akuona arona Jesu na uru ararigu hai eniko yo ataroka kegwe kindu, what's going on? But it's because our conscience, we are not aware that it has been cleansed.
And for me, it's to remind you of that. Haya. Ni undu wa wendo wa mutharafa. And so, children of God, be wise. Be wise. Be wise this day. Waroria gomara hodira. Be wise today. Todo. His greatest weapon is against your mind. His greatest weapon ni meshire ni mako. Na proverb ne yugaga ũngĩthikĩrĩria wĩigue mũndũ ũcio hatirĩ kaũndũ ka bata arauga he bata ũmweherere, because it is an attack to your mind. So whatever it is, and I'm sure you know, whatever it is that threatens the truth, whatever you see that is not in right standing with what has been secured for you, it is important that you claim the blood of Christ over yourself, over your persons, over your body, over your conscience. And we pray that now we may see him. Harĩa aratwĩta, because ũmũthĩ he harĩa arĩ. Nĩma nĩ kwĩna mbura na kĩkĩ eha. And the other day I was asking somebody, do you take time to look for Jesus every day? No, do you make it a point to look for him in every situation? That ũmũthĩ nĩ ndokĩra na nĩ ndahĩngwo ĩngaiĩha tondũ hau nĩho hinya wakwa umaga. What the Bible says, that in all you're getting, get understanding. And that understanding comes from the mouth of God. And because of this truth, that I have been sanctified and I have been purified by his blood, that there was a sacrifice that was paid, it is sufficient. Most of you own houses. And maybe some of you have already cleared your mortgage. No, itakira mũndũ oke to evict you. You paid it. You are approved of it. This is your house and your name stands on it. So why do we let the things that are in our heads deter us from the truth? Tutuheranie na oma. Let us fight the good fight. But we can only do that toeoma na turogameta with the truth, because it cleanses me and it gives me the liberty to approach the throne of mercy, not only for me, for my family, for my city, and for my country. Amen? Hallelujah. Etokiara hokereo. Ukahinda gaka nĩngũkũhe kahinda we. Ask God, give thanks for what he has done. Thanksgiving nĩ tũmaga tũ maitho maitũ maikare marorete wega. Give thanks for what has been done for you. And ask God, let me see where you are in this situation. Hallelujah. Ask God to show you, ũrĩa Jesũ akuonie arũgaime in this situation. Nĩguo niĩ ngorwo ndĩ nake hau. Hallelujah. Because once I know him, I have eternal life. And I'm able to secure it for my family. Everlasting Father, I bless your name. Ndakwambararia Ngai na ndagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutirwo mũtharabai-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ this blood has secured for me eternal life. My Father and my God, places that I ought have died. My King and my God, you secured salvation for me. And this is eternal life.
that I may know you. Rune doria muthenya uyu wa umuthi, that kuria ngoro yakwa ikoretwo ikirunda, kuria thamiri ciakwa mwathani ciakitwo giko, ni news, ni maundu mathe mwathani Ngai, urothambia meciria makwa, urothambia mwiri wakwa mwathani Ngai. My Father and my God, let this truth, O Heavenly Father, now sanctify me, O Lord. Let this truth, O King of, let this blood, O Heavenly Father, that was poured on the cross, now sanctify me, O Lord. I bless your name. I thank you, O everlasting Father, for what you have secured for me in Christ. Now I ask, O Lord, that I may see myself in him. Day on a day, thine wa Jesu mwathani Ngai. Day on a day, thine wake, my Father. Thank you, O Lord, for you have seated me on heavenly places. My Father and my God, I thank you for this, your people, O Lord. I ask, O Lord, that you may sanctify their hearts, sanctify their minds, O King of glory, sanctify their ears. Kuria maiguite maundu mwathani maratuma ngoro ciao cirude Ngai. Ndahoya oro mathambia ngoro mwathani Ngai. Thank you, everlasting Father, for this, your children. My Father, I commit them unto you. Thank you, O Lord, as they have come, O Heavenly Father, my God and my God. I ask, O Lord, that even their concerns, O King of glory, of their families, O everlasting Father, that they shall also be secured, O King of glory, for this is eternal life, to know you. I ask, O Lord, that you may continue to reveal yourself unto them, that you may make yourself revealed, O Heavenly Father, unto their hearts. I thank you for the ministry of angels. Now I send your angels, O King of glory, my Father, to lift, O Heavenly Father, those who are downcasted. I send your angels, O Heavenly Father, to help the oppressed, O King of glory, my Father and my God, for this is the work of the kingdom. Everlasting Father, I pray, O King of glory, that aria matakoe mwathani Ngai nimeguka na gukumenya Jehova urogocio no rwabararika Ngai. Father, let, O Heavenly Father, that our confidence, O King of glory, may be built up in you and in your power. I bless your holy name, O Lord. Hakwabararia mwathani Ngai na ndakugoca Jehova. Hangikorwo heo no umwe murwaru na wagite hinya haha mwathani, I pray, O Lord, that your angels may strengthen them. My Father, that their heart, O King of glory, shall be made glad. And I pray that our eyes, O Lord, may perceive where you are, O Jesus. This I pray, trusting in your holy name. Amen, amen, amen. Umuthi, hena graduation ya anake a kanitha ĩno. Nĩ mũkĩmoe gwĩciria inyuĩ nĩ mũkĩ-invitĩtwo. And so I was just told to remind you of that. So you are more than welcome to come. The graduation will be at 2. I bless the Lord for you. Amen. That did not be in vain, that Jesus laid his body on the cross. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. The Lord bless you and do you good. Amen. Amen.